nĩ makĩte mũno nĩ kuona atĩ Gĩkũyũ kĩmwe no matuĩke andũ akĩĩgu mũno, na makĩria ngona anake itũra tũrehũpĩte mũno makĩria thĩinĩ wa Central atĩ nĩo future leaders. Ndĩrona mĩtugo ĩrĩa menayo tererarĩ Limuru, ndĩrona Limuru maũndũ marĩa ndĩronire nĩ maũndũ unbelievable. Angĩkorwo andũ mathiko nĩmekũbangĩra Gachagua moke mamũhũre kana mamũrage tondũ mũbango ũrarĩ ho rĩ, ndarora clip-inĩ rĩ, ũrarĩ wa kũmũraga. Na anake acio nĩ aitũ, na nĩtũmoĩ nĩ anake arĩkũ, na nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka mĩingĩ mathĩnagia bũrũri ũyũ, na nĩ mũmoĩ nĩ a, na nenda kũheo mbeca, na ndaigua maheagwo 400, macoka matuĩka mathi makarutwo roko, marathi maranyua njohi. Na mũbango ũrarĩ ho ti wa kũgiria Gachagua mũcemanio, mũbango ndathima wega ndarora clip ũrarĩ wa kũmũraga, tondũ ndaigua cuma ĩmwe ĩrĩa ĩrendagwo kũgũthwo mũtwe ĩrangĩtirwo nĩ bodyguard wake, aya rĩu enao ake, na ngwĩciria bodyguard ũcio thibitarĩ, ndiũĩ wega no nĩguo ngwĩciria tondũ nĩ ndĩrakorirwo ndaikũrũka ndĩ Naikuru. Na ndarora mĩtugo ĩyo rĩ, ngoria Gĩkũyũ gitũ nyũmba nĩkĩ kaĩ twarogirwo, mũrogi ũyũ watũrogire rĩ athire kũ? Gũtuĩke nĩ kwagĩire ngĩni, wĩra wao matirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwagagia andũ arĩa angĩ. Ona Gĩkũyũ kĩna thĩna mũingĩ ũũ wa economy na bũrũri na kĩ, no maratũmwo nĩ ũndũ wa ciringi 400 gũthiĩ kũhũra andũ arĩa angĩ. Rĩu korwo nĩ warakuire kana Gachagua akue rĩ, nĩ ũndũ wa ciringi 400 rĩ, mangĩarĩa kĩ? Kaĩ matoĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ. Na njuga ũndũ ũrĩa mũnene ndathima ũhoro ũcio wothe rĩ, ndĩrona he mũbango mũnene, na he ngo ndĩraugĩte na ngandĩkĩra nginya president, ngamwĩra mbara ĩno ĩrambĩrĩrio gũkũ ũguo kũndũ guothe Kenya rĩ, ĩmenyererwo ndĩga trickle down, trickle down yani ndĩgathiĩ na thĩ, tondũ yathiĩ na thĩ bũrũri ũyũ no ĩitĩke thakame 2027 nyingĩ mũno makĩria, na nĩguo ndĩrona, na nĩguo gũkũhana ona rĩu ndathima ndona kũrĩa tũrorete sign, dalili ya mbura nĩ matu. Ũngĩona matu mokĩte etera mbura nĩ kura. Niĩ ndĩrona mũbango ũrĩa wĩkuo, ona anake acio aitũ mararekeirwo maũndũ maingĩ mũno nĩgetha marute wĩra ũyũ wĩho, tondũ nĩkũramenyekana Central gũthũkia mĩcemanio ya Gĩkũyũ kana ya Gachagua kana ya other leaders gũtingĩhotekeka kabira ingĩ gũtonya, kũrĩa gũtuĩka andũ makuo kuma Kĩbĩra, nĩ makuo kuma kũ, matingĩhota gũtonya Central tondũ nĩmoĩ nĩmekũmenyekana na no magerwo ngero nao. Aya Limuru nĩ aciana citũ iria irarekeirwo cira mũthenya ũngĩ o nĩo me ũhoro-inĩ ũrĩkũ ũyũ, na atongoria meo nĩ tũrĩ magweta, nĩ tũĩ arĩa mathondekete ũhoro ũrĩkũ, ũhoro ũyũ wothe wa maũndũ maya. Koguo ngũhoya atĩrĩrĩ, please, Gachagua nĩ arokaga rũciũ gũthika late DC Mwaura, marutaga wĩra nake, nĩguo Gachagua arĩ DO nake arĩ DC, na marutaga wĩra hamwe, na nĩ mũrata wake mũno, na nĩ mũthuri wa kĩama kĩama, na kĩama kĩama rĩ nĩ arĩa makoragwo mena Gachagua aingĩ ao. Nĩ arokaga rũciũ mathiko, nĩ twabangĩte ũhoro ũcio wothe ũrĩa mathiko, tondũ nĩ mũrata wake, acoka oka mathiko, acoke abange athiĩ Moro Sunday, na Sunday Moro rĩ arathiaga kanitha wa PCA gũthoma o ta andũ arĩa angĩ, nĩgetha PCA kĩrathimwo rĩ nake akarathimwo, na nĩwe no wa kanitha wa PCA onake, na ũhoro ũcio ũrarĩ mũbangĩku. No nĩ gwenda kuga atĩ it's unfortunate nĩ ũhoro ũcio wa Limuru rĩ, nĩ ndaria nake rũcinĩ rũrũ, na twarĩkanĩra atĩrĩrĩ ndakae gũka mathiko ma Mwaura, na ndakae gũka rũciũ Sunday gĩthomo kĩa PCA, tondũ gũkũ rĩ andũ nĩ arakaru, na ngurubu ĩyo tondũ gũkũ ĩrĩ oku na nĩ bange rĩ gũka gũthũkia rĩ nĩ mũmoĩ, na nĩ mũ MP arĩa matongoragia ũhoro ũcio, ti kuga mũtimoĩ. Nĩ ndĩrona ũbununu mahota gũkorwo mabangĩte ũndũ ũtarĩ mwega from reliable information, na magĩkorwo mabangĩte nĩ ũndũ wa marakara ma andũ aitũ marakarĩte nĩ ũndũ wa Limuru rĩ, kwahota kũgĩa ngahĩha njũru mũno makĩria, njũru mũno makĩria,
Tadu guku matingihe pathi. Guku mahota gutambucwo ta bigiji guku magire thina ucio guku. No tauni ino nguragia thayo ri. Ndahoya Gachagua etikire a relax. Ndakae guka mathiko ma Mwaura na ndakae guthikana wa PCA. Not na uru. Na ngwenda kumwira uguo nigetha inyuothe mu understand. Na tiguoya tondu guti mundu gakua maita meri. Mundu akuaga thabari imwe. No gitetera andu ri maundu mau mothe makoraga Gachagua ri makoraga mundu wothe. Koguo ri ndamuhoya na twa consult andu angi guku na da consult na andu ake na twaiguithaniria. A relax. Nigetha guku ri tugie na thayo tondu riu ona kuria ni ui kuria ri. Limuru kuarari acio maramugeraga ngero weyo ri. Ona makigera ngero na magitigana ri maragio Gikuyu. No guku mumenye guku ri twi kabila 40 akuina na 50 about 50 tribes. Bara ya guku gwitu ngiakana mwakire kuhoreka hinya. Na de sure na ni thimete wega ngamenya guku kabila ciothe ya ci guku. Baluya andu akuma Mijikenda ona Jaruo ona Gikuyu kira gi guku othe ri me united maenda thayo. Tomatigera makoroni undu tore wa makorire 207. Na ni magonsotio nani na ndaigua. Aria mangi ukana mikorere pagitwo. Yoketo nyu horo-ini uthiini ri. It can be a big problem. Ndikwenda kuga no uratongoretie horo ucio. No ndaigua ni mathi makemenyekanaga. Umwe wale waziri ali horo-ini uthiini. No ngiukoragwo na group ya nyanake thiini wa horo uyu. Na ndioi ndaigua na mwecimu iyo atakorwo ali horo-ini uyu. No yo ni hiasi. Ni tuguthikiriria thirikari na uria kuga. Na ni tuiria thirikari etari involved no ndu ria aragia. Matire mararia. Mathi kuripota kwa CID, matina thikiririo. Riu no na mwathi kuratukara kuiro ni Subaru. Na riu ri ona thirikari ona kana hihi ni involved ka ati involved ri. Aria kamareka maundu mau ri. Magagika na wara matikeke atia. Matikeare. Matikana ta mundu wa kungire weru na cuka mweru we na ni aronekana. Aigua kuharwo ri akigira nyeki ha othio-ini akiheni hakiri mwiri wothe ni muhithe. Nigetha hote kuharwo. Ni mekaga maundu mena hakiri maundu andu mekota matangihota kumenya. No riu ri ma mothe riu kinya mwicho nimekumenyekana. Uria marabangitwo guti thirikari iraria guti mundu uraria ona umwe. Na ndera kuhoya president. Na ndera kumwira andike handu ibuku-ini ndio ndari umuthe. Nkoretwo ngimwira ndamwire uhoro ungi trickle down. Ciacia tureka cikuruke kienda. Nigaturehera thina. Tondu andu akuria kienda kiria marenda no njohi na tumecha tunini. Matina bata wa bururi. Na nimegutithia bururi okay ngikwira president na no gukwira ringi nie ndi muthuri na no makangwira the truth. Na ikio ndauga ithuothe twiguku Nakuru county kana Rift Valley na kabila iria ingi twikaraga na thayo. Gutire mundu wendete thayo ta Mugikuyu. Mugikuyu ndakorwa bara taramenya ni aki. Ugana makire wale mararwa ni amahetwo besha na njohi. Na ni undu wake ha muno. Riria guthiete na Gachagua ri kindu macoke ningi tumume thutha o ithue Gikuyu. Ona tutikire oru kwe kabila ici ingi. We are the worst than the other tribes. Ni mutugo yo ha muthemba ucio. Ni tuige thayo na mwimenyerere. Ndati bata wa bara. Mundu ni arekwaria tu na democracy. Arie mundu ri akwaria. Mundu ni akenyitagirwo riri miario yake. Akona waria uru ri. Ndungota kuigiririka. Uri ogwika ri. Ni urikiragwo atiriri waririo. Na gitumi gia kuoguo ni riri. Ungorora Lamu uria ithera muri ambirie kuga kuu ri. Lamu. Thirikari ndiraria. Na korwo ni muwe kuraririe kiugo kimwe ya kuingata kabila iria ingi na kuga matigaka makanitha kuu. Uhoro ucio cohesion ya bunge cohesion committee ile ikoragwo ya cohesion ya kunyita tutiramiona. Tondu ingiratangathirio hau yuge mundu ucio etwo na nyitwo tondu ni incitement. Tondu katiba itu tiguo yugite. Katiba yugite no ikare handu hothe no ikore kwenda handu hothe. No kugweta Mugikuyu na kuga ndakana ikirio kurari. Kona hindu ingi ikagerio no. Githito acio kumaikagia kura. Na mucoka mumenye ka history kanini ka ibuku ndano ngwira athomire ndacaria ka history. Hingo ya slave trade.
aya marauga ni wene ku arabu tia kou, they are not for there. Mathondekete irima ritagwo Shimoni kuria Kware ya slave trade, na nikuo matwaraga andu othe aria manyita African matwaragwo kou, na mandagio the cia arabu tondu anao ni arabu, na kuria mendagio kwa arabu ri Shimoni ri kindu kia mbere giakoragwo ngoi mundu rume ukahakurwo nigetha mwathi kwa arabu ndukana ciare, na kionaga the cia arabu ndungana mundu mu Afrika kana wena thakame nyitanite. No kuruta America muthungu ari omwega ndahakurire andu aitu, ona mathi America kuria matwarirwo ni athungu acio ti arabu matwaraga kou. Nikio mwana kuna black American, nikio mwana kuna atongoriega tondu mathire magiciarana. Riu aya ari mendagia andu ri makiri mu ni kwa maumite ku, na maumite na ku South Arabia na kuria kungi moke malute horo ucio, na mekiraga andu Shimoni magacoka makamatwana kuria Tanzania kiria nigetha mamendie na kuuja. Riu macoka kuga ni kwao na njira iriku gutire kwa mundu, na thirikari yarekereria uhoro ucio ati na kuwa kugutigako kanitha. Ndenda kuria atiriri, tomeko me kanitha Ithiramu ri ni ku central gutari kanitha ya kiria ya Ithiramu, ni ku gutari Nyeri, Embu, Kirinyaga, kila pahali ona Naikuru uko migunda-ini yitu mari okuo. Tara neti uthie mekuo, wathi na haha Thubukia mekuo, wathi Rongai mekuo, guko taoni muthigiti uria munene wikuo, na tutire haro nao ona hanini. Riu maenda kuangacia no nioki, na nikwenda gukwira ona ikaria Mombasa, miji kenda, Giriama, grupu icio ciothe cianyacagwo no andu atondu mathondekire mbeca cia trade kwendia andu, makoo makiangaica andu othe miji kenda na andu aria angi thiini wa Mombasa. Na mungithikiriaga Mombasa andu airu othe maya meku makoo makirira, na njuri atiriri to kwari kwa miji kenda na Bajunsi na kiri no roigua Mobajuni kana miji kenda kana Mogiriama makarwa na Gikuyu tondu ni moi ni ariwa nyina matire bara nao na ni Bantus othe gutire kindu ungeigua makirwa. Aya kumana kou ri matwale mucene ucio wao na kou maturirikania oguo megucoka Zanzibar tondu Zanzibar niko moyaga trade magatwara Zanzibar riu makemenderia arabu. I want to tell them, shame on you. You don't belong actually to this country. You came with a trade of selling African and castrating African. So you don't belong to here. So hiyo mdomo unasema we are free, anybody anywhere to start. Simutoka yuko mwenda Kiambu, simutoka yuko mwenda Meru, muone kama kuna mtu wa kuwauliza. Kuna mtu wa kuwauliza. So this thing should be stopped. Na kama hiyo cohesion hata president ikosa kuongea hiyo, ama wale wako naye kama Kidiki ama wengine wagoje sasa, wataanza kuchinja watu wetu, and we are going to say no. Vile wamechinja watu huko wa Kikuyu na wa Kisii wamechinjwa sana huko, na Waluya wamechinjwa sana in a very bad way. Niliweka statement nyingine wakichinjwa kama mbuzi. It is a curse mtu kukatwa shingo kama mbuzi. It is very bad. Even Jesus hakukatwa shingo, alidhulubiwa kwa msalaba. Because kukata mtu shingo is a very bad crime. Kupasua hawa mwili, kuchinja hawa kichwa, this thing will bring chaos hapa. Na kama mnataka tuende kama Rwanda mpaka tuingie kwa shimo sisi wote ndio tujue tuache mambo hii ya ukabila ni mbaya. Rwanda went in that direction, but now is the best country kwa sababu kila mtu yote sasa anaheshimu sheria na anaheshimu katiba ya huko. Kwa hivyo tuweke amani na watu wajue tumesikizana. Gachagua will not come here, not because he is coward, because we tunachunga sana mambo ya amani. Hata moro kwa kanisa PCA, I'm sorry the church, mlikuwa mmepanga mambo kubwa sana ya kumngojea. Tunaomba mtulie, atapanga siku nyingine. Asanteni.